Mũingĩ nĩ ũkwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kanitha-inĩ wa AIC mwena wa Pipeline nĩguo gwĩkĩra wĩira makĩria ma endwa 64 makĩĩkĩra mĩhĩtwa ya mũtũrĩre. Thengia wa gũkorwo marĩ akũrũ, igongona rĩa gwĩka ũhiki wa hamwe nĩ rĩteithagĩrĩria kũmatia ndũgũ ya wendo. Endwa aya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria gũcokia andũ aingĩ makanitha-inĩ oho nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ. Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ Cyrus Yego, augĩte ũhiki ta ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria hanene kũrehe endwa hamwe, oho nĩongereire na kuga atĩ gũtirĩ gwekĩka ũhiki ta ũyũ kanitha-inĩ wa AIC wa makĩria ma endwa 60 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ wa mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ. Siku hii ni siku ya muhimu sana katika kalenda ya kanisa letu. Hatujafanya jambo kama hili sehemu zingine ya harusi ya watu zaidi ya 60 kwa pamoja. Umuhimu ya harusi hii katika AIC, tuna mipangilio yetu ya kwamba sharti mtu akamilishe ndoa yake ndiye akuwe memba kamili, memba ambaye anaweza kushiriki meza ya Bwana, memba ambaye anaweza kufanya kila kitu ambaye inafanywa kwa kanisa. So Ona gũkĩrĩ o ũguo, kwĩrĩkanĩte ngarama nene ya gũtabania igongona rĩa ũhiki nĩ rĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ gwĩthema kũrĩtabania, kũrĩa aingĩ ao maugĩte atĩ nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi 50,000. Bidi around 50,000 zimeisha. Yeah. Na thutha wa kũnyitithanio, endwa aya nĩ maheirwo kanya ga kũhĩmbanĩria na kũmumunyana ĩta kĩrore kĩa wendo wao. Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ endwa aya kuona rĩu merirĩria mao ma gũkorwo makĩnyitithanio igongona-inĩ rĩrĩ nĩ makinyanĩra thutha wao gũkorwo makĩerũhia mĩhĩtwa yao ya ũhiki ya kĩhiko ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kanitha-inĩ wa AIC Pipeline kaunti-inĩ ya Nairobi, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.